Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe kaunti ya Nairobi ĩkoretwo ĩtarĩ na munini wa ngavana thutha wa Polycarp Gathe kwĩyeheria kuma gĩturwa-inĩ kĩu. No rĩu kũrĩ na kamweneni atĩ gũgĩkinyanĩria gatano ga kiumia gĩkĩ kaunti ya Nairobi nĩ gũkorwo na munini wa ngavana na uria ũgũkorwo arĩ mũtumia. Akiaria ari mwena wa gĩcũa-inĩ, Sonko nĩaugire atĩ kwa ihinda rĩu rĩothe atararĩ na munini wake gũtirĩ wĩra ona ũrĩkũ ũkoretwo rũgamĩte. Nairobi County is very stable. Each and every governor has his own styles of leadership. You've just seen, just recently, we were ranked the 6th most dynamic city in the world. Amwe ya andũ arĩa Sonko endikithĩtie kũiyũkia ithenya rĩu nĩ hamwe na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Starehe Margaret Wanjiru, Agnes Kagure, Karen Nyamu na Jane Weru. Maya magithiaga na mbere, Gavana Sonko nĩ endikithĩtie gũthuthurio kũrĩa ũrarĩ minista wa gĩthomo thirikari-ini yake Janet Muthoni Ouko agĩkuruhanio na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia basarĩ iria irongoreirie gũteithia ciana iria itehotete. Maskini wengi wako vijijini na mamilioni yao ya pesa inaliwa na makatels ambao wali involve wadogo wake kwa hiyo department na yeye ndio head ya hiyo department. Kwa hivyo mimi kama governor, vile naulizwa kwa Senate, vile naulizwa na Wakenya, lazima hata yeye nimuulize, wewe nimekuwa kama macho yangu, inakuwaje hii pesa inapotea? Ihinda-inĩ o rĩu Sonko nĩaugĩte o gatano ga kiumia gĩkĩ nĩguo akaiyuria mathenya marĩa maratigĩtwo nĩ maminista arĩa mabutirwo wira kana magitiga wira, gũkũ akĩongerera kuga atĩ arĩa marĩ na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao no magũtigwo. I was just about to name my full cabinet plus nominate my deputy governor. That one is going to be done soon. I think by Friday, immediately I'm back in Nairobi, I will do it. Na nitaendelea na hiyo style ya leadership. Hata wale mawaziri wanaokuja, mtu atashikwa na corruption, hakuna negotiation. Hau kabere Ouko nĩ araugĩte nĩ marautithanagia wĩra wega na Mike Sonko na gĩtũmi gĩake gĩa gũtiga wĩra nĩ kwĩhangia na maũndũ make, no thutha ũcio aragarũrũka na gũkĩrĩra Sonko akiuga akoretwo agĩkĩrĩra aruti wĩra kemikana. Can't you be gracious? Can't you have grace enough, to accommodate criticism? Can't you have grace enough, to accommodate people when they tell you, please, let me live my life, differently. Can't you have that grace? Gũkinyanĩria na rĩu Ouko nĩaugĩte gũtirĩ mbeca cia basarĩ cihũthĩrĩtwo ũru rungu rwake, gũkũ agĩkĩrĩra njika gĩtũmi gĩa Sonko kwarĩrĩria maũndũ maya thutha wake gũtiga wĩra. Andũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.